there are some things in this life that are very humbling. Humble, swallowing humble pie. Ugacokia the piu. Yes. Rĩu ndanoka tene ũkia matawa. Iyo tũrĩa tũri muno. Yes. Yes. Ona ngwĩciria gĩoka rĩ. Barabara no kuma Central Police rĩ. Yes. We akora agĩikũrũka nginya group ũgathiũrũka nĩgetha ũcoka mbate. Ũrorete na Jivanji. Ndanakora Slip Road ĩrĩa ya tene twagera akĩrĩma igũrũ harĩa Masai Market yarĩ. Yes. Iyo ndanamĩkora. Ona akora impaki no ĩthondeketwo Midget Park. Nĩ aro ũcio. No angathiĩ. No akora thitinge na thutha. Rĩu rĩ. Akĩbata? Nĩ ndakorire rĩrĩa rũtarĩ rũithige cukura maikaraga rũĩ handũ rwageraga hau gatagatĩ. Rũgano rwakwa rwĩ hau. Rũgano rwakwa rwĩ hau. Now. Yes. Now. Egura ndari huka harĩa Ngara. Twendagia hau mbere ya baeto Muchatha. Yes. And that establishment used to be owned by Nemesius Warongo. Omakieni MP. Haya. Yes. Hau nĩho twendagiria twĩna mwaniki na kanisi. So I had bought myself a mountain bike. Oh, no one means of transport. Yes. Yes. Wale ukiuma Ngara ina toikara Nairobi Primary School ri. Utire connectivity ya matatu. Tono iwo town. Usoka mabate. Yes. It is an exercise in futility. Wenda take a mountain bike. Ukaharuruka nako. Na ucio sagira gathie wira. Hinde yo ri. Globe Cinemas we know it right now ri. Aha. Yale getumiro kia andu acio metwo cukura. Yes. Since rehabilitated kwende moto UNYS magethire hakuhe all the town. Yes. I think that was during the Kibaki era. Na hinde yori. Yes. Niguo hagurobu hatagerekaga rugui. Hati ona ndũngĩageririe. That was a remarkable attempt of tempting fate. Yes. Yes. Tondũ na andũ matenda gũkũiye nĩ mangĩonire makũiye tu. Yes. Nĩgũticia kũgera hau. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ndukĩirwo hau rĩ. Kana gaikia gakwa kahora. Hatiarĩ foot traffic kũngĩakinyire thaa ĩmwe. Of course. Kuona andũ magĩthiĩ freely. No, it was a dangerous hotspot. Yes. For mugging. Yes. Yes. Njũkĩte na gaikia gakwa kahora. Ũkĩinũka. Warĩkia wahinga wĩra. Ndahinga wĩra. Ndoha gĩkonia kĩrĩa tũikagia nguo wega. Atwara thitondo ya gaikia kĩ? Gakwa. Ngĩharũrũka rĩ. Ori nĩtũroke kũingĩra roundabout. Ici cukura. It was very humbling tondu riri. Ti cukura agima. Ihe. Tasiga noguo. I lost count so the mali kilo 17. Watarire ginya ũgĩteithabu. Yes. 17. Mayo kama thiũrũkĩte makĩnyita baithiki na thutha. Magĩita kũgũrũ tarĩ bureki yani. Yanyitwo. Mbona ni nini nyinyi? Oh yeah. Nikushuka. Utashuka. Sawa? Ngiona ici nĩ ihĩ gũtirĩ ũndũ cingĩka. We. Ana makĩruta tũhiũ. Angĩ marĩ na mathaithaita angĩgweta arĩa ma ereo nĩ maramenya ndĩrau. Ngiona rĩu haha rĩ. Na maitha macio maikaio kamunyore. Maikaio kamunyore. Matika. Tũkinyie hau. Matigaitĩke. Yes. Yes. Gĩkinyitwo nĩ gaitwo na thutha. Ngiona atĩrĩrĩ. Handũ ha kahiũ rĩ nyambe disembark. Yes. From my bike. From your means of transport. A mountain bike. Gĩthainde mountain bike ũtĩre cia XUK. Nĩ ũgũre njerũ pio. Mũhĩndĩ taũni. Ndagũrĩte harĩa kĩrĩa Moi Avenue. Handũ hetagwo Psychomat. Yes. Ngĩkiuma. Ngiuga rĩu aya ũrĩa ngũmeka. Nũndũ na tũhiũ tũrĩa manyitĩte ũguo makĩnjĩra. Unabishana. Nĩ Nute garũrwo thutha wakwa ciĩho kando ciĩho mwena na mwena. Mũndũ mware matatũ-inĩ kĩndĩra atĩrĩrĩ watakuua wachie agĩkũraga ngoro biũ wawachie bwana na uende utauawa. Harĩa ngari iragera haha hĩndĩ ĩyo. Ĩni na matingĩrũgama tondũ nĩmoĩ nĩ hotspot. Wawachie na uende mbio.
Kaya na faith kili hapo. Wiroleire. Iroleire. Rwimbo gathaia hũra ha risking Monday morning auga atĩ eroreire wendo wake ũgĩthiĩ na nĩ manjĩra atĩ ũya kwani unaangalia nyuma ni wende ukiendanga ama tukuitie mapro rĩu ti trainees aciaria oĩ nĩ kuote Hadra diruna na kuruti na constables ni madre tani ko jetera mabrigadier yes anenia ma major general riu hare do ni ma messages no ni ha riu makoru guru adaraca riu ane ma thundia iguru ane matuma ni aya nene in case ogire resistance hage na rain na backup yes tukwitia wazito Gemera simuaite ndio amata safe distance simuaite ndio kushomoka ngigwa udrasha ni rugu oya kuna nini hapo juu Dale nyamba tira si prodi deko ide kwa fire jere bearing hau giruka igira centru gedita geihe Yo bia maybe a baiskeli nani maybe pale Globe Cinema unapita hapo na baiskeli saa hii baiskeli aina gani mountain bike amekuibia unaweza watambua ai wote wako tu wamejipakanisha uwezi jua nani nani mbona ni wanaonekana ni watoto wadogo unaibiwa na watoto wadogo wewe mtu mzima watu wasima walikuwa wanapiga press up wakigoja kushikane moke meta backup wajitokeze nikaona ni wawachie sasa hivyo mmewachia utawachia tu hivyo sababu hata sasa tukienda na wewe hapo tushike wote hiyo baiskeli haitapatikana na uwezi identify yao si sasa hivi unagiza kidogo uwezi identify yao kama uwezi identify utasema nani tutaenda hapo tushike wote alafu na baiskeli haitapatikana faithikiri ethi yoguo uguo niguo faithikiri yakwa yathie na ihe ndiroreire 11 ila dakika 33 never underestimate fools yes they are in numbers ona maikoni miaka 10 usidhubutu majitembea buda na vile wani mrefu unatembea pole kanyaga kubwa